Ugo ni wa bata muno makiria. Ati ugo ni wa bata muno makiria. He ciũmbe ciothe. He ciũmbe ciothe. Irĩ cia thĩ nyũmũ, iria nĩcio nyamũ cia gĩthaka. Ũrĩ rĩera-inĩ, kũrĩa ũrĩkora nyoni, iria nĩ nderi. Ũthiĩ maĩ-inĩ, ũkore thamaki, nĩcio ciũngũyũ. Ciothe nĩ ũrĩcikora ciĩna ũgo. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũgo, twaragia ũhoro wa ciũmbe ciothe iria ciũmbĩkĩte. Naguo ũgo umagwo naguo ũmbi-inĩ. Ũgo umagwo naguo ũmbi-inĩ, na ũgo ndwethagwo. Koguo rĩrĩa rĩothe ũrĩkora kĩndũ gĩothe kĩũmbĩku, ũkamenyaga kĩũmbe kĩu kĩna ũgo. Naguo ũgo ũcio ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Gĩtũmi nĩguo ũtũmaga kĩndũ kĩu gĩkorwo na ũtaũku wa marĩa gĩtũnganaga namo. Tiga kũmenyithio gũkũ tũmenyithagio, tondũ thĩinĩ wa kũmenyithio gũkũ, kũmenyithio ti ũgĩ. Naguo ũgĩ ti ũtaũku. Koguo nĩ harĩ kũmenyithio, ũgoka ũgĩ, ũgĩ nĩ waku, no ũgakora ũtaũku, ũgathiĩ ũtaũkĩtwo. Atĩ nyongi nĩ ĩgimaraga. Nyongi nĩ ĩgimaraga. Na rĩrĩa twauga nyongi nĩ ĩgimaraga, kinya nyamũgo nĩ magimaraga. Na rĩrĩa nyamũgo ĩkũgimara, he ikĩro iria makĩragĩra nĩguo ĩgimare. Koguo nyongi nĩ ĩgimaraga. Na tondũ nyamũgo nĩ nyongi-rĩ, onake nĩ agimaraga. Na rĩrĩa nyamũgo arĩkia gũtuĩka nĩ akũgimara, nĩ harĩ ikĩro iria akĩragĩra. Gĩkĩro kĩa mwana wa kahĩĩ kĩrĩ kĩa irũa. Na irũa rĩrĩ no rĩrĩa njũkĩ mũhũnga irũa. Atĩ nĩ athiĩ kwĩngecwo, nĩ athiĩ kũgecũrwo nĩguo ahũnge, acoke emũgecũre, emũengonde, atuĩke atĩ nĩ agimara. Koguo arĩthiĩ o wongonde, oke arĩ mũengonde. Kũa kũu nĩkuo tũrakiuga no kũrĩa irũa gĩtũmi nĩ oirwo ngonde iria ciagĩtuĩka atĩ nĩ agimara. Koguo rĩrĩa tũrĩthiĩ tũhũthĩre rwario rwa maitũ rwa kuga mũruruma wa kĩhĩĩ nĩ wagimara, tũrĩhũthĩra irũa arĩ kũo ngonde nĩ ngecũ. Na tondũ nĩ hĩngĩcanagia mũno na ngerũma rũrĩmĩ mũno rĩrĩa ngwaria na nĩmĩ-rĩ, nĩ ndĩrũmaga rũrĩmĩ, ngagĩkorwo nĩ ndĩratondoira makĩria. Ndĩrenda tũrore ciugo ici cia kũgimaria mwana wa nyamũgo na njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ. Atĩ rĩrĩa tũrĩthiĩ kũa kĩmwana gĩkĩ-rĩ, riũa rĩrĩa-rĩ, nĩguo gĩtuĩke atĩ nĩ mũhũnga irũa-rĩ, nĩ ahũnga irũa-rĩ, twathiĩ kũrĩ nyakerũ, ariuga nĩ circumcision. Twathiĩ kwĩ mũtune, ariuga nĩ kutahili. Tuoka rwere rũrũ rũngĩ rwa kũgimaria hĩrũarĩgũ-rĩ, ũrĩa nake tũriuga nĩ kũng'ura. Na kũng'ura gũkũ, mũng'uri nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩng'uragwo. Kĩmwana gĩkoraga ngecũ, no nake ũyũ wa kũng'urwo ndakoraga ngecũ, akoraga ũrĩa ũrĩng'ura. Narĩo twagĩthiĩ kwa mũtune, tũgagĩgĩta kukeketwa. Twathiĩ kwa mwerũ, gũgetwo female genital mutilation. Atĩ ciugo icio nĩ itiganĩte na ũtiganu mũnene, ciĩna ngũrani nene mũno. Atĩ rĩrĩa twathiĩ gwĩ kĩmwana kĩrakora ngecũ, agakĩgecũra ngonde, agĩgecũra ngonde gĩgatuĩka nĩ irũa. Twathiĩ kwa mũtune akauga nĩ kutahili. Twathiĩ kwa mwerũ akauga circumcision.
twathie rwere rwa moiretu kuritweka ni kung'urirwo twagethie kwa mutune akauga ni kukeketwa twathie kwa mweru akauga ni female gentle menstruation. Maundu macio ni meri na ni ngurani. Koguo rekei tutige gutukania rwa modo na rwa githii. Rekei tutige gutukania cia modo na cia kiodo. Gitumi gutire hindi iriuka citukane na ikorwo ici hamwe. Ati riria tugutua kugimaria mwana wa kairitu, gutire handu athiaga gwi ngechu. Gutire handu matunganaga na ngechu. Gitumi ndari na gia kugechurwo, we ni kung'urwo ang'uragwo, na arikora uria wa kung'ura kang'ura mung'urani. Koguo maundu macio rekei tutige gutukania. Gitumi riria turatukania maundu nirio turakora tugikoroga na iria itari citu, tugithiora maria matari maitu, tukigariura maria matari maitu. Rekei tuthie na ma ati maundu maya ni meri ngurani, na gitumi nyongi ni gimaraga no nginya rigimara ri, reke kugimara guke gikuyu-ini. Tondu twaga kugimaria, ucio ni ugu, na riria hoka ugu, gitumi ni agiciarirwo, ni ahomire, ni gatwikire kahuno, ni kahunirwo gitumi gatiagimarire. Koguo rekei tutige kuhurwo haro tutarona ni turahurwo. Na riria ndauga gutire muiritu akoraga ngechu. Koguo acio maugaga ati muiritu anga ni aruaga tondu ni kiugo kiu mahuthagira. Gutire muiritu ona umwe gikuyu-ini muruu. Gutire muiritu ona umwe gikuyu-ini muruu. No airitu gikuyu-ini ni magimaraga. Gitumi magikiaga kugimara ri, magicoka mohokere ku? Niguo makaheturwo. Tondu kuheturwo ni haria gutigithukania muiritu na mwana. Gitumi kuhaturwo ni ha kindu kihatu, na kiria kihatanite haha ni rurira. Koguo rurira ruru niruo ruhaturagwo. Twakiraga magimara ri, agakihaturirwo ku? Koguo nie ndiraria uhoro wa kung'urwo, na ndinauga ati muiritu athie akang'urwo, no ndauga rekei tumenye ati nyongi ni igimaraga, na thiini wa gikuyu gutire kwaruithio muiritu. Gikuyu-ini gutire kwaruithio muiritu. Koguo inyu muhuthagira rwario ruu, muhuthagira ciugo icio, ni mukoragwo mugite ruriri na mutikoragwo mukiaria cia gikuyu. Gitumi gikuyu-ini nyongi ni igimaraga, na gikuyu-ini ni magimaragia njiarwa ciao. Mwanake agathie akowo ni ngechu, nake muiritu agagitungana na mung'urani akang'urwo. Na nie ndiraria uhoro wa guthie kunyua rwenji, tondu to nginya unyue rwenji. Ni hari kindu gietagwo miokia ciarikinya haha nyondo-ini, na ciari o cia kuonia ati muiritu ucio ni akira gikiro kiu kingi. Koguo rekei twitikire njiarwa citu cigimare, na maundu macio tuiguaga ati makurua ni ngurani muno. Gitumi ni tuona ni hari circumcision, female gentle menstruation, kutahiri na kukeketa, na maundu macio ni ngurani, na kung'ura na kuwa. Ugeni waku nyamugo, ngwiraga ndituaga cira, no ni nyendaga kwarira kiria kiara, niguo macungiririo ni gigakorwo na matunda, na tukona kiria tukahota gutua matunda-ini macio, tukahara macungiririo. Ugeni waku, gitumi we niwe mugo. Tumira ugo waku, na niguo wone ciugo icio ni ngurani na itiganite ta thi na iguru.